Badida. Abdu Badida. Ndare guku Kenya. Aca. Eku. Atoire njera. No. Ari githurani-ini gia 2013. Na akihota andu baigana ona. Ni ageretie muno. Ako ndani? Ndero ni akiri ati ni ohirwo. Alifungwa? Ohetwo ku Kamiti? Aca, ti guku. Ni kuria US. What do you mean? Ni ohetwo ku. Kahinda kaigana atia? Gwici atigitie miaka 5 tondu ohetwo 7. So ati ndi arohirwo? Aca. Atoire thiini? Na utie twamenya. Na ati ni mundu wa makiri. Ateke? Ni mundu wa makiri. Atia? Ma. Wait a minute. US kumakia mundu ni mehia? Eni. Kwira mundu ma? Eni. Oko ho miaka 7? Iyo hiyo miaka 7. 7 years. Iyo miaka 7 riwe ku. Na niguo gutu makanagia? Guko na toto miaka toto kimakaragia. Guthikira mundu. Kore athie mundu wera mundu ati ngokuringa we no uguo. Uguo tu. Riu konto mwirigite gia president witu angire thiini. Angire thiini ko ni twamunengerire nundu wa kumakia. Ende mwarimu? Na riu ona ndirarigwo atiri eko uri no uguthi kumuona njera. No ndo njera cia US ni ta mucie guko Kenya. Njigua ni kwega muno. Ukira ukagira breakfast. Ukarehero bacon na cai. Kou ni US. Githaa gia thainyo karehero tugwaci na gacuru. Githaa kia ranji uyu wena mabaga. Hwaini ukomagira gitanda kiho kia mugucoki. Koguo ukenda atia we? Wohwo maju. Ungena wohwo maju. Thina ni kuohwo gukoroka ri. Ona thina ni kuohwo riri. Hakiri ati ndungiuma handu ngienda. Kou matiohaga mwiri, mohaga hakiri. So maisha maria uturaga wena ono ngiria na ki ono ngiheo ki na hakiri ni njohe ati ndungiuma hau. Ugu ni wohetwo ku. Na tutigecarie kiri. Ni undu wa kumakia mundu. Ndaheirwo bodi. Tucange. Ndeto icio to ni US ri. Ona mundu tungihurira thima tuteithie ri. Tumenyora guikarite ri. Riu twanga wa irimu. Irimu wake mani. Wethere wa irimu wake mari tondu ni uramenya maundu maingi muno na we US ri. Agigitwira icio. Wina namba yake? No. Tumuhurire thimu. No ora na inyo muwaine. Kana wetio ria. Tithio. Hene. Ana tithio mazuru. Yes. Irimu ndeithia mwana ucio.